Kuma kaunti-inĩ ya Meru, thigũkũ ya kana ya gũkũngũĩra thirikari cia matũra yerekeirio mwena wa Naikuru. Anyiti itemi thirikari-inĩ ici mena kĩgomano kĩa nginya mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ gũthũrima makinya marĩa thirikari cia matũra citacũkĩtie kuma cigathĩkwo mwaka-inĩ wa 2013. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte matarekĩkĩte mĩaka 50 ya wathani wa unitary rule, na rĩu kwĩ devolution nĩ kũroneka maũndũ macio magĩkĩka. Devolution ĩna maũndũ makinyĩrĩire mwananchi wa kawaida, onake akaigua kenete. Kũringana na manifesto citũ na maũndũ arĩa tweranĩire nĩ tũgwĩka, niĩ no njuge devolution kana maũndũ arĩa tũgire nĩ tũgwĩka 80% nĩ twĩkĩte. Mũgarũ na kĩgomano kĩa mwaka mũthiru mwena wa Meru kĩrĩa kĩagomeirwo nĩ maseneta Karũndũ nĩ mateire gĩathĩ kĩa ũmũthĩ. President Uhuru Kenyatta akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ oigĩte atĩ makinya nĩ matacũkĩtio ma gũkũria matũra ta rũgongo rwa bũrũri marĩa na hau kabere matangĩacamire keki ya bũrũri, no rĩu ũthii wa na mbere nĩ wambĩrĩirie gũkinyĩra matũra macio. I am grateful for the work that we have all done together, and indeed I am humbled by the energy and patriotism that I have seen also in these past few years. So the question we now must ask ourselves is this: what has failed to be done in the last 4 years, and what can we do moving forward to make devolution better? Ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũire maumaga thutha thirikari cia matũra. Kamĩtĩ ya ungumania yendekithĩtie magavana makĩria ya 10 kũhingũrĩrwo thitango nĩ kungumia mbeca cia mũingĩ, atatũ a acio marĩa kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Are we being honest? Are we accountable to those who put us here? To determine the success of devolution, all we need to do is answer these questions. We are in service to the people of Kenya. We must therefore fulfill this duty diligently and faithfully. We should all work together towards the success of devolution. Bara gatagatĩ ka magavana na nini yao nĩ ũndũ ũngĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũheo mahinda ma mwanya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Hakuhĩ anini ya magavana kaunti-inĩ ciothe matiguanaga na magavana mao, na amwe nĩ methagathagĩte kũng'ethanĩra na magavana macio gĩthurano-inĩ twerekeire. Kaingĩ ũkaga handũ arĩa matarehokana, ũgakorwo mũndũ nĩ mwacira kaũndũ na tiko karekĩka gakarehe ngarari, no korwo gũtigĩkorwo na kũrĩa gũtarĩ ngarari wĩra nĩ ũrutĩkaga oro wega. Icio nĩcio ngũĩ ta iria tũkoretwo nacio kũrĩa gwitũ Mũrang'a, na nĩ ngũĩ ciĩkĩeha no tũkĩrorete kũrĩkia. No nduma ĩheaga gũgĩkĩa, na rĩu tũrorete kuona mũthenya ũgĩkĩa nduma ĩnyihe. Devolution gĩkĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na mũndũ ũtaranyita devolution na njĩra ĩno ritũ na yagĩrĩire usire kwenda mambo ya special. Nĩ tondũ maũndũ arĩa mekĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mĩaka ĩna thĩinĩ wa thirikari cia matũra matirĩ mekĩka kuma twanĩrwo wĩyathi mĩaka 50. Thirikari cia matũra cina ũkũrũ wa mĩaka 4 kuma ciheo riri mwerũ nĩ gatiba. Akenya aingĩ marauga atĩ nĩ rĩciria rĩega, ona gũtuĩka marongerera makoiga atĩ no rĩtuĩke rĩa kĩguni makĩria angĩkorwo no rĩrutithio wĩra ta ũrĩa katiba yerĩgĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.